As we mark the holy oil celebration, maguta maya nĩmo tũhakaga aheshimiwa aitũ makahĩtũka maya. Akina Ishongwa yuko hapa, wa Matagi yuko hapa, gavana wetu akina Gathoni yuko hapa, wa Muratha Kwanja. Na mnakumbuka last time tulimwagia the now president of the Republic of Kenya kule Nyeri. So I want to say it is the one that we are preparing today. And so I have only 3 words in the interest of time. Just only 3. Just only 3. And I want to talk about breaking the curses. Breaking the curses. The generational curses. Na kwenda gukuotio mafukutu. In the book of Deuteronomy chapter 5 and verse, chapter 7 and verse 5, Biblia yaragia koiga hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩarĩria ciana cia Isiraeli akĩmera mũngĩgakinya bũrũri ũrĩa, the first thing that you will do, the first thing, you break the altars. You break the altars cia andũ acio nĩgetha the altars should not destroy your life when you reach in the land of Canaan. Na koguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa magongona marĩa matũnyarirĩte. Maguta maya. You read in the book of Exodus 23 and verse 24. Biblia yugaga, do not bow. Do not bow. Kana ina Kanyamũ gaka Let us not rebuke everything that we see on our way. But forget about that, Kariuki. Gwĩtĩkia ũ rĩu? Bishop kana ũyũ? In the book of Exodus, chapter 23 and verse 24, yugaga atĩrĩrĩ, ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihoe. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo marũmĩrĩirwo nĩ ing'ũki cia andũ ao matoĩ na nĩ imathĩnagia. Ndahoya Ngai ũrĩa ũtũũraga igũrũ aronina cioneki icio cia andũ acio mangĩkorwo matũigĩire maũndũ matarĩ mega, Mwathani ameherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May God bless those curses in Jesus' name. Amen. The answer to that is in Isaiah chapter number 10 and verse 27. Biblia yugaga mũrigo ũcio wothe nĩ ũkaninwo nĩ ũrĩa we ũitĩrĩirio maguta. Ndahoya maguta ma ũmũthĩ maronina ing'ũki, maronina thĩna wa bũrũri ũyũ, maronina thĩna wa kanitha ũyũ, maronina thĩna wa bũrũri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ngai aromũrathima as we go to prepare. Ndahoya maguta macio matwarane na president wa bũrũri ũyũ, matwarane na deputy president wa bũrũri ũyũ, matwarane na governor wa county ĩno, matwarane na aheshimiwa aitũ othe, na matwarane na kanitha wa AIPCA. Oh, yes. Makanitha macio mangĩ ndamahoera moke namba igĩrĩ. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega, amwende na amũtũrie na atũrie ngoro cianyu irĩ na hinya. I want to invite Archbishop Njoroge just to say a word. I want to invite Archbishop Muthuri to say a word. Then we'll go direct to the chairman of the Supreme Council because our deputy president has other functions. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana Thank you, Archbishop. Archbishop Muthuri, all bishops present, all members of clergy who are here on the altar, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all other leaders, all protocols observed. Let me take this opportunity to say that It is a great honor to AIPCA Church in Kenya and even outside Kenya, because we have opened AIPCA Church in Washington. So for those, Bwana asifiwe, those who have friends and relatives in Washington, you can introduce them to that AIPCA church that we have opened there. It is called AIPCA Washington State Church. Introduce it. Because we have so many members outside Kenya, and we wanted to expand this church to be a global church. Therefore, God has bestowed that, to us, that honor to extend us out of Kenya. And we have gone all the way across Africa, and we have landed in US. This is great. Mine is only to invite you. Okay, thank you very much. Our Deputy President, most welcome here and forever. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina langu ni Archbishop Samson Muthuri, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sitaki kuongea sana, nasikia Mheshimiwa Deputy President ako na haraka kidogo na ni mgeni wetu. We are feeling honored to have him with us in our service today. Na hii ibada, His Excellency, is one of the most important events in the calendar of the AIPCA Church, when we bless the holy oil. We are all here from across the country. If you see the number of bishops that we are having here, you'll agree with me. The whole Kenya is represented in this event. But I would like to tell you, we are so many. If all the faithfuls of the AIPCA Church would have come to Kiambu, the whole Kiambu would be filled like we have locusts. So we are so many. We are so many across the country. And these are only representative, the leaders of the AIPCA Church across the country, and possibly the members of the Gion Diocese. To our members, we are happy to see you here for this year's Easter event. I'm only saying God bless you all. So without much ado, I think I will return this mic to the presiding Archbishop. There is one more official that he has to invite before we hand over this program to the other side. His Excellency, feel most welcome. Thank you very much. Your Excellency, we are trying to get your time. I know you are very busy. Allow me just to tell all the bishops to start. Just start. Just all the bishops who are here representing. And the board, the Supreme Board, wherever you are, the Supreme Board. That is a team in the whole country that has organized all this event. So, Your Excellency, hawa watu kila saa wanasema wanataka kuja kusalimia. So, if you get time, your busy schedule, they just want to come and have a word with you because you don't want to waste much of your time. Is that what you had said? So we want to welcome a chair. Just say hi, just a hi, because the deputy is leaving. Kindly, just a hi. AIPCA, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe huko nyuma. Amen. Thank you. Naibu wa rais wetu, gavana wetu, waheshimiwa wote, our presiding archbishop, bishops, and all guests. Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kuchukua nafasi hii niambie wa naibu wa rais, karibu kwa AIPCA. Tunakupenda na asante sana kwa kuwa wewe leo umekuja kwa kigongwana yetu. Karibu sana. Mi nataka tu kusema kitu moja. Charity, karibu, please. Kuja karibu, Charity. Mi tutaongea kama Charity yako hapa kwa sababu tuko na some issues na yeye. Our deputy president, this church, we had some challenges earlier, and we have done quite a number of issues for the last 3 years. The first year we started in 2020, and we had a very good base. The second year, that is 2021, that is when we had the first Holy Well together as a church last year, after 17 years. Then this year, we are now together again. So I request you, kindly, wewe tukiwa watoto wako, you are our father, make sure that this church is united completely because we are heading our Adadam, which will be completed by 24th November this year. So as I requested, kindly, if you meet us, we are going to give you more. We are going to give you our challenges so that you can be able to assist us. Thank you very much. We started by having joint meetings all over the country. Then it was followed by a number of meetings with the Supreme Board and meeting other members of the Kiraji and the different members. Then lastly, we had a Holy Well last year. And by today, having today's Holy Well, it means we are united. So thank you very much. I want to tell the Supreme Board, tafadhali simameni. Bwana Ichung'wah, this, simameni tu mahali muko. Bwana Ichung'wah, this is our partisan board. So you are here to form yours. So when you are forming, this is what actually made this church to be together. Thank you very much. Welcome our charity. Bishops wetu na viongozi wa nchi, members na washirika wetu wa AIPCA, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni hivi, Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency Deputy President na viongozi wengine, karibuni sana kwa AIPCA. Tunampenda sana na tunafurahia tukimuona hapa, kwa sababu tunaamini ya kwamba hii madhabahu ya AIPCA ndiye madhabahu ya nchi yetu. So tukimuona hapa tunasikia mafuta yetu imekamilika kabisa. Ningependa pia kuongeza kidogo. Kanisa yetu iko sawa kama venye umeambiwa na chairman wetu, na tuko na amani, na tuko na amani na tutaendelea kuwa na amani kwa sababu utatushikilia na mahali tulikuwa tumefika tutaendelea mbele ili tushikanishe kanisa. Karibu kidogo sana nataka kuongeza, Your Excellency. Ulisema wakati tulikuwa kwa uchaguzi ati wenye watapigania nchi ndio watakuwa shareholder. Sisi nafikiri wana AIPCA, sisi ni shareholder wa hii nchi. Na kwa sababu tumesikia ukisema hivyo, tupee tu kasea tu kadogo tu kidogo. Tutashukuru sana. Vijana wetu wako hapa ni wengi sana, hawana kazi. Tunaomba tu, Your Excellency, tafadhali. Asanteni sana. Now I want to call, because I know the protocol. Nataka kumuita Rose. Rose atuongoze kwa hiyo kipindi kingine. Alafu hiyo ingine sasa yetu ya kanisa ni kama imefika mwisho. Rose, kazi kwako. Asante sana kanisa la AIPCA kiongozwa na Askofu Mkuu Frederick Wang'ombe. Mheshimiwa Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Mijini Zachary Njeru, Waziri wa Ardhi Kame na Jumuiya ya Afrika Mashariki, kiongozi wa hapa eneo bunge la la Limuru, Mhandisi John Kirago, vile vile mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kiambu, Daktari Ann Muratha, viongozi wote wa bunge na viongozi wote waliochaguliwa na walioko hapa, viongozi wote wa kanisa, washirika, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Naibu Rais, ni furaha tele kuwa nawe hapa kanisa la AIPCA hapa Ngarariga katika Kiambu, kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni nafasi yangu sasa kumwalika eneo ama mbunge wa eneo hili la Limuru kutuongoza katika awamu ya pili, ambapo Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutakuwa tunasikia hotuba kutoka viongozi walio hapa na mwishowe kusikia kutoka kwako wosia na hotuba yako. Karibu sana mbunge wa eneo hili, Mhandisi John Kirago. Deputy President wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri wale wote wako hapa, gavana wetu, mkubwa wetu ambao tunamheshimu sana Kimani Ichung'wah, Majority Leader wa National Assembly, my colleagues na waona wako wengi hapa. Our God is good. Ngai witũ nĩ mwega, Mwathani witũ agocwo. Oyai moko na igũrũ, Mwathani e gũkũ Ngarariga. Archbishop wetu na mabishop wale wamekuja na andũ othe a kanitha wa AIPC. Ithuĩ kama watu wa Limuru tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hii ni historia. Sisi hatujaona wageni kama hawa. Hiyo ni kweli. Na pia tuko na deputy president wetu ambaye wakati mmoja alikuwa DO wetu hapa Limuru. Kwa hivyo hata nikisimama hapa siwezi kumwambia ati hapa kunaitwa Bibilioni, yeye anajua. Kuna Ngarariga anaijua, Limuru yote anaijua. Lakini jambo la muhimu kwa sisi watu wa Limuru ni ile heshima tulipatiwa na president wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto na deputy na ile watu wote walikuwa kwa kampeni yake, kwa kuja kila ward ya Limuru kutafuta kura. Ukweli wale wengine wanasema whistleblower aliwapatia kura, hatukuwaona hapa. Kwa hivyo sisi tunajua serikali hii ambao tuliomba sana tupatiwe na Mwenyezi Mungu ilikuwa ya jasho, na hapa Limuru tuliiona. No nĩ tũkwenda munene witũ, najua wewe ukiwa hapa utapeleka report. Nimeulizwa na hawa watu wa Limuru hawa, wanasema mambo ya shida za Limuru, mambo ya maji, mambo ya barabara, magari ya polisi kwa sababu tunaitafuta, hiyo yote ni rahisi kwako kwa sababu umefungua milango na tutakuja huku. Lakini wamenituma, wameniambia hii area yetu ya Limuru unajua ni ya baridi, na sisi watu ya Limuru hatujali kwa sababu hata pneumonia hatupati, lakini ile pneumonia wameanza kuona kama inaweza ingia, ni kusikia ati kunaweza kuwa na handshake ya kugawanya serikali. Hiyo pneumonia hiyo inaweza kuingia sisi sana. Tunaomba tu hata kama kuna majadiliano mujadiliane, lakini kugawanya serikali, hata umesikia, sio mimi. Hiyo mawaidha tafadhali. Kwa hivyo tuendelee na mazungumzo. Tuko na majority leader wetu, tunajua mambo ya uchumi, mambo ya hali ya maisha, hiyo yote serikali yetu tunajua iko na mipango. Kura tunajua tulishinda, hata sava hakuna haja. Mvua imenyesha, we are busy. Sisi tunataka kulima, si ndio? Sisi kama kuna mpango wa kuleta fertilizer, hiyo ni sawa, hiyo tunasema ni sawa, lakini mambo ingine ya mawe, hata Mungu alisema mtu hawezi kukuomba mkate ukampatia mawe. Sasa hiyo tafadhali, tunasema ukienda Nairobi wakati mnazungumza, kama mnataka si tukae hai, tafadhali muachane hiyo mambo ingine ya kugawanya, kwa sababu mnajua hata nyinyi mungetaka tuwe hai. Kwa hivyo mkiongea mambo ya kukatakata serikali, sisi zote kuisha katiguo andũ aitũ no nĩ mũkwenda tũgĩthiĩ na ihenya, tukwenda tũtũre. Sasa mimi sitaki kuongea mambo mengi. Asantini kanisa. Ili kanisa kwanza, mimi babangu alikuwa huku Githunguri College na shule ile ilikuwa kwa ya kwanza ya wananchi, na ile bwana Deputy President tunauliza miaka hii yote hiyo college wale walikuja beleni, kwa nini hawakutengeneza hata college moja ya kukumbusha ile kazi ya independent ilifanyia? Kwa hivyo Wamushoba, we tengeneza pahali alafu hata kama ni harambee tutatengeneza college hiyo, ndio wale walienda hapo mbeleni tuwakumbuke. Niko na ma MP wengi hapa. Kabla sijamuita mkubwa wetu Kimani Ichung'wah, tafadhali ningeuliza wale waheshimiwa kwanza wa hapa Kiambu, tafadhali amkeni mkuje hapa tafadhali, ndio muonekane. Sisi huwa tukienda, bwana Deputy President, unajua sisi huwa tunaenda tukiwa gang namna hii, na hii gang ndio ililete zile kura nyingi kabisa hapa. Panda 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 panda. Sasa nitauliza Mushoba akuje hapa kwa sababu yeye ni ako na kitambaa, kuja hapa. Wewe uko na kitambaa. Sasa kabla hatujasema mengi, ningeuliza mkuu ndiye MC wa area hii na ni wa AIPCA, kuja hapa wewe. Kuja. Oy, panda. Oyo mwanake eragwo ndangĩona kura ũyũ atĩ tondũ arĩ wa boda boda, no nĩ ũndũ wa mahoya ma kanitha ũyũ agĩtuĩka MCA ũyũ. Na okorwo kwĩ mũndũ mũini ainaga rũkũngũ rũkombũka, kĩbungo kĩmwe tu tũinithie na andũ a tondũ na ithuĩ tũkĩrĩa gũthiĩ igũrũ. Atuire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũ kagĩra ndibei tene tia ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Amen. Ũtanathiĩ mũkuu, nĩ njũĩ kwĩna MCA aitũ a Limuru mekuo kana ona Kiambu, ũkai haha na inyuĩ reke muonekane, ona amwe matirĩ monwo nĩ Deputy President na majority ndĩraigua gũkũ, umĩrai haha, umĩrai haha, tũrendwo twĩke quick quick quick. Mutikioneke. Governor ndiragutunya andu aku. Nĩ kũma recognize ndirama recognize. Nĩ mwakĩoneka? No, deputy majority. Okay. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Just a quick introduction, Your Excellency, of the MCs that we have. Naitwa Musheke kutoka Karimoni. I'm the majority leader of our great county. And I just give mic on for just as say your name and nothing more. Okay, sawa. All right, we have Mheshimiwa Beth, amechaguliwa pande hii ya Rali. Tuko na Mheshimiwa Kinyanjui kutoka Rali Kirenga. Tuko na Mheshimiwa Shogi kutoka Dumberi. Tuko na Mheshimiwa Profesa, tunamuitanga Profesa wa Kurimuru. Tuko na Mheshimiwa kutoka hapa maeneo haya tuko. We have our majority whip, Honorable Monga kutoka pande ya Ndeya. Tuko na Mheshimiwa Esther, a nominated member of County Assembly, na tuko na Mheshimiwa Pacifica, nominated also. Thank you, Your Excellency. Asanteni, asanteni sana. Sasa kwa haraka haraka kuna Mheshimiwa, tafadhali. Si ni introduce wewe ama wewe sema tu jina. Tafadhali, hakuna kuongea. Kanisa ya IPCA, habari yenu? Bwana asifiwe. Tugeithanio uguo. Ni njĩtagwo Kagombe kuma kũrĩa Gatundu ya mũhuro kana Gatundu South, na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo ndĩ haha. Ona inyuĩ nĩ mũtiũĩ andũ a Indi mugaga tũticecaga, ona ni ndicecaga. Kanitha mũrĩega, mũtongoria witũ wĩ mwega. Nĩ njĩtagwo Simon Ng'ang'a wa Kĩng'ara, mũmbunge kuma kũrĩa Ruiru, na nĩ nyitanĩire na inyuĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Kawanjikũ, mũmbunge wa Kĩamba. Asante sana. God is good all the time. Our Excellency Deputy President, Governor, Majority Leader, all protocols observed. Niĩ njĩtagwo Macua Ithaka kuma kũrĩa Kiambu, na ndĩna kĩno mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngai amũrathime. Your Excellency na kanisa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, njĩtagwo Mbũrũ wa Kahangara, mũmbunge wa Rari nĩ niĩ neighbor wa haha rũgongo. Kiugo kĩmwe tu, gĩthurano tũngĩthiĩ, gĩthurano gĩkoragwo na namba igĩrĩ. Uchaguzi haina namba mbili, si ndio? Na katiba itũ ĩrauga atĩrĩrĩ, kura gũtuĩka president nĩ 50 plus, koguo ũngĩnyita 49 na ũrĩa ũngĩ na 51, gũtirĩ namba igĩrĩ, koguo gũtirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria, na hiyo mambo tunaambiwa ya handshake hakuna, si ndio? Bwana, asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, kanitha itũ ya AIPCA ĩtongoretio nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Marĩtwa makwa nĩ George Koimburi Ndung'u, mũmbunge wa Juja. Na Your Excellency, niĩ maguta makwa nĩ ma Indi. Ndaitĩrĩirio maguta nĩ Archbishop wa Ng'ombe tũtigĩtie thikũ igĩrĩ gĩthurano, na ndathiĩ hĩtũkĩte na andũ a Jubilee na andũ a Azimio, ũguo merwo gũtirĩ na handshake, na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra handshake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũrathimwo nĩ Ngai, amwende na amũtũrie. Thank you. Your Excellency Deputy President, CS wetu, atongoria kanitha na Kristiano, God is good. Njĩtagwo Gĩthua wa Macukuru kuma kũrĩa Kabete. May God bless you. Your Excellency, the Deputy President, kanitha, ashirika, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi, specially elected. I represent the youth in the National Assembly. Thank you. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Presiding Archbishop Wang'ombe, and our very good fathers, archbishops and bishops, na kĩama gĩa kanitha, akristiano a kanitha witũ wa AIPC, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtĩĩka njarie on behalf Ya leadership ya Kiambu makĩria mũno arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPCA. Your Excellency, thomaga kanitha ũyũ, ndaciarĩirwo kanitha ũyũ, ngĩbatithio, ngĩkũra, ngĩhika na ndĩrĩ o gũkũ na ngarutwo nĩ gwĩtwo nĩ Ngai. Na maguta makwa nĩ ma kanitha ũyũ na nĩkĩo wonaga ona ingĩthiĩ hana ta ndahwererekera ndaitĩrĩrio maguta ngurumũkaga ta kĩgurumũki. Your Excellency, roho wakwa na waku nĩ ũhanaine tondũ we ugaga wĩ wa Mau Mau na nĩ ũrakĩmenya na niĩ kanitha ũyũ nĩguo warũĩrĩire wĩyathi, ona niĩ ndĩ mwarĩ wa Mau Mau. Na ngĩaria ũguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ county yagĩrĩirwo nĩ kũheo shares iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ county ya Kiambu. Na county ĩyo ya Kiambu etĩkia arĩa aingĩ a makanitha marĩa mothe, Katholeki nĩ namba 1, kanitha wa Indi nĩ namba 2. Koguo ithuĩ andũ a Indi twĩ shareholders arĩa aingĩ mũno na magĩrĩirwo nĩ kũheo thirikari ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Nĩguo kana tiguo? Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Your Excellency, najua munaongeanga sana na His Excellency the President kila siku, and I'm happy because my majority leader Kimani wa Ichung'wa e haha. Kamĩtĩ kau karathondekwo kũrĩa bunge, kau karetwo bipartisan. Nĩ njũĩ Kimani wa Ichung'wa nĩoĩ ndĩ mũrũi na nĩ ekũnjĩkĩra hau, na angĩnjĩkĩra hau ndĩrathiĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka nĩ tũraranĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ, macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando. Mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio, nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre one man, one shilling, one vote nĩ twanengerwo. Mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ, rĩu no mũthiĩ mũgacirie ũrĩa mũkũneana kũu. No tũtikũmwĩtĩkĩria mũneane mũgate witũ wa thirikari tũtahetwo indo icio cierĩ, tondũ tũgĩka campaign gũkũ Rĩmuru na Gĩthũngũri kũrĩa gwitũ na kũrĩa kwa Wanjikũ kũrĩa Kabete twoigire one man, one shilling, one vote. Ĩyo no mũhaka tũnengerwo. Nĩ mwahe wĩra? Kimani wa Ichung'wa nĩ ũigua nĩ ndaheo wĩra nĩ kanitha, ndũgakĩnjikie nja. Wa mũico, Your Excellency, tũgĩka campaign, His Excellency the President e Deputy President tawe nĩ atũcereire kanitha witũ wa kũrĩa Gĩthũngũri, na he project twanjĩrĩirie nake tũtongoretio nĩ wa Bishop, Bishop Njuguna. Where are you? Bishop Njuguna, Bishop Mirie, Bishop Mirie, Bishop Mirie, na tũkĩanjĩrĩria gwaka wabici ya kĩama kĩa hunjia kũrĩa Gĩthũngũri, na tũkĩheo mirioni 2, na mbeca icio nĩ cirutĩte wĩra na igakinyia harĩa yakinyire. Your Excellency, tũtigũgwĩta harambĩ mwaka ũyũ, wambe ũcokererie mahĩa. Next year Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkwenda na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre ũgoka nĩgetha tũrĩkie wabici ĩyo ya bishop. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana wa Mũcomba, mheshimiwa. Nĩ ndĩrona Kimani wa Ngũnjiri kocũngire ĩka andũ aya ũguo geithiai andũ ũcio twatũraga nake mbunge. Nĩ nderwo kũrĩ Hashimu angĩ, bwana majority leader no recognize any other members of parliament from anywhere else, senators na ũguo. Rĩu nĩ kahinda gaitũ twĩte mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, njamba itũ ya Kiambu, na nĩwe ũtũtongoragia kũrĩa, na nĩ mũnabii wa mũthemba ũyũ. Ũngĩenda kaũndũ gaku gwaka ka mũciĩ kana kĩ, ũkamuo tondũ no akũhe ũhoro wa rũciũ. Koguo asante sana. Nĩ njũĩ you are under pressure, ndũrĩ na time, but we recognize your leadership na how you looked for votes na gũtũ organize ta ithuĩ andũ a Kiambu. And we will always remember for that particular contribution. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Engineer Kerago, Archbishop wetu, Bishop Wang'ombe, the House of Clergy, Your Excellency, our Deputy President, Governor, all protocols observed, na andũ a Limuru, a Ngarariga, na ashirika aitũ othe a kanitha wa Idi, Mwathani agocwo. God is good and all the time, and that is his nature. Archbishop Wang'ombe nĩ ũĩ ona niĩ, ona gũtuĩka ndaciarĩirwo kanitha wa BVA, thakame na roho ndĩ wa Idi. Tondũ nĩ ũĩ roho wakwa nĩ wa kwaga kũgũra guoya kana kwenderio guoya na kuga ma ũrĩa ĩtariĩ. Koguo nĩ nyonaga tiga aciari akwa mandereire kanitha wa BVA, korwo nĩ niĩ nderirwo thure thime na roho, roho wakwa ũkoragwo ũnyitanĩte na wa Regina Mbũrũ na wa Bernard arĩa matagũraga guoya. Na ũguo Archbishop auga, Your Excellency, you are aware, kanitha ũyũ nĩ warũgamire na ithuĩ biũ. Na tondũ we nĩwe underwriter wa shareholders a thirikari ya Kenya Kwanza, ashirika aya kanitha wa Idi no nginya share yao matinĩrio ya thirikari ĩno, tondũ gwakorwo kũrĩ andũ marũire hamwe na ithuĩ nĩ kanitha wa Idi. Ona arĩa angĩ othe menderio guoya, inyuĩ mũtietĩkĩrie kũgũra guoya, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ na mũthiĩ ona kũnyitĩrĩra thirikari ĩno o ũrĩa mũramĩnyitĩrĩire na mahoya maikia mahiga ũrĩa maikirie tear gas kanitha-inĩ wa Idi, mũkamacokeria na mahoya. Ona rĩu maikia maandamano mũkamacokeria na mahoya, nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twahoire andũ a Kenya matũhe, tũtongoretio nĩ Deputy President witũ na President witũ William Ruto. Archbishop nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ Deputy President nĩ arathiĩ kwamũkĩra President haha Ndũnyũ Njerũ, na niĩ nĩ ngũkũhoete rũtha na ndahoya Deputy President ndĩna mũcemanio ndĩrathiĩ Nairobi. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, no tondũ nĩ ndaigua mũtirenda handshake, nĩkĩo ndaigua roho wanyu nĩ ũratwarana na wakwa na ũgatwarana wa Deputy President. Na ndĩmwĩre nĩ mũraiguire ona iyo President witũ e Rwanda, na nĩkĩo tũroria aruna itũ na gĩtĩo kĩnene tũkamera we are ready to talk, and we want to talk about the people-centered issues as much as we talk about the leadership and governance issues that affect our country. And we are inviting all our friends. We have heard and listened to all their demands. 4 of them. They want us to reconsider the reconstitution of IEBC. And we have said and we confirmed through the bipartisan parliamentary process, we are ready to engage on that. They want us to open servers. And we have told them those servers were opened in the Supreme Court. We have no key, but we have a key to open a discussion on how we recover the economic losses that we have made over the last 5 years, courtesy of the handshake and the handshake regime. They want us to reinstate the Cherera 4. It is unconstitutional. We have no means of doing things that are unconstitutional against our statutes and our constitution. I think the last thing I've heard is on the cost of living. Every day, the deputy president, the president, and all of us in government are focused on implementation of the plan, the manifesto we sold to the people of Kenya to bring down the cost of living. We have heard them telling us that they want us to reinstate the subsidies that were there before the elections. And I want to ask our brother Raila Odinga, the Minister of Agriculture in the former regime, under the handshake regime, Peter Munya, a month before the elections, announced to the country that the maize subsidy was not sustainable, and they withdrew it. How do you want us to reinstate what Peter Munya, Uhuru Kenyatta, and yourself, you said was unsustainable? The Auditor General, the Controller of Budget, have told us that all those subsidies were ridden with corruption. And we have told you we will not re-engage the cartels of state capture. We will not continue feeding the cartels. And Archbishop, thank you. In your short word, you have told us that this oil here will break altars, will break curses. Archbishop, I want to tell you, even in this government, there are altars of state capture that we have purpose to break, and we shall break them. There are altars of corruption through subsidies for consumption that we must break, and we shall break them. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile kazi wewe na rais mmetupea kwa bunge tutaifanya, and with finesse, tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. Yale mnatuambia turudishe mambo ya corruption, hayo hatutafanya. Kama kwenda tumeke. La mwisho, nimesikia wakisema that we are obsessed with handshake and nusu mkate. It is not us who are obsessed. It is you, our brothers, who are obsessed with nusu mkate, national accord and handshakes. Na sababu nimesikia dada yangu wa Mushomba akisema ati kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachilii. Hiyo kisu mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini? Hawa wananchi wa Limuru na wa Kenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na William Ruto washike mkate wagawie wa Kenya wote. Na mimi nishike kisu na ndingenengera kahiũ kau mũndũ ũtarĩ wagerera kahiũ-inĩ. Kana mũkwenda ndekie kahiũ? Mũkwenda ndekie kahiũ? Nishikilie kisu? Rigathi na Ruto washikilie mkate, wahakikishe hiyo mkate imefikia kila Mkenya, so that we don't continue the feeding the monster of impunity. We don't continue feeding the monster of state capture. Ũguo nĩguo mauga andũ a Ngarariga. Kanitha wa Idi ũguo nĩguo mwatua. Tũrege na mũgate ũgaĩrwo Kenya yothe. Ndũkagaĩrwo arĩa meciragia Kenya nĩ ya mbarĩ igĩrĩ kana ithatũ. Ona matwenderia guoya. Ona mauga nĩ megũikia mahiga. Nĩ mwauga ũguo? Maikia mahiga nĩ mũkũmaikĩria mahoya. Mũmaneane kwĩ Mwathani amahonokie, matige gũitanga thakame ya Kenya na kũiya indo cia andũ nginya maiyage mocarĩ. Mũrĩ mwaigua mũndũ ũraiya mocarĩ? Mwathani amũrathime, ndĩrĩ o mũhonoku no kahiũ ndegete nako na gĩtĩo kĩnene mũno. Mũnjĩtĩkĩrie Deputy President, tondũ nĩ ngwĩhoete ndĩna mũcemanio na ambassador Nairobi, tondũ ona mabũrũri ma thũngũ nĩ merĩte mũndũ ũcio gĩthurano nĩ gĩathirire na wacindirwo flat. Na ona gĩa 2027 tuambie rafiki yetu Raila Odinga, wacha kudanganywa. Hao watu wanakudanganya saa hii mambo ya National Accord, wanakutupa. Wewe jipange mambo ya 2027. Na nikipima, nikiona Rigathi Gachagua hapo na William Ruto, na nikiona ile kazi wameanza kufanya ya kuteremsha bei ya maisha, najua wewe 2027 utaoshwa asubuhi kama bado hujatoka kwa kitanda. Kwa heshima nimuulize governor wetu, governor wa Kiambu County, Mheshimiwa Wamatangi, kuja useme jambo kisha utualikie naibu wa rais wetu. Mutigwo na Ngai na Mwathani amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Aye. Asante sana, thank you muno. Our Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, na viongozi wote ambao tuko hapa siku ya leo, our Majority Leader, our Cabinet Secretaries, our MPs, our Presiding Bishop of the AIPCA Church and our other archbishops, Archbishop Wang'ombe na wengine, pamoja na mabishop wetu na Wakristo wote wetu wa kanisa la AIPCA. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie na ngeithi cia Mwathani andũ aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na rũtha rwaku Your Excellency, nimeombwa na Mheshimiwa Kiragu atĩ nĩerwo harĩa thutha atĩ ndekũrĩa hwaĩ-inĩ ainũka tondũ okire haha na ndana introduce mũtumia wake. Sasa nimeambiwa nimuulize mama asimame na Mheshimiwa Kirago. Huyo ndio bibi wa mheshimiwa wa hapa Mrs. Kirago. Asanti. Aya, ya pili, kwa vile tunataka kuenda haraka, mimi sitasema mengi, najua naibu wa rais wetu ako na mambo yetu ya leo na tumesikia mengi. Hihi no ngondo ũmwe ingĩgweta tondũ kanitha ũyũ witũ wa AIPCA nĩ kanitha arata aitũ mũno mũno makĩria, na njuge ona niĩ our deputy president, niĩ gũtuĩka senator wa Kiambu mwaka wa 2013 nginya 2017, mahoya makwa ma mbere nĩgetha hĩtũke ndahoeirwo kanitha-inĩ witũ wa ED kũrĩa Gathaithi nĩ our late Archbishop, na kuma hau nĩho ndoneire gĩtĩ gĩa senator. Na maguta maya ma ED warathimwo namo rĩmwe nĩ warathimĩka, mũndũ athiaga arũgĩte kuma senator. Ngĩcoka rĩa kerĩ ndĩroka kĩa gavana, andũ a Kiambu marahe gĩtĩ na maguta maitũ mararuta wĩra. Archbishop, ũrĩa ingĩhoya niĩ maũndũ merĩ, maguta maya mekũrugwo nĩ kanitha witũ ũmũthĩ, na nĩ muona mambĩrĩrio nĩ our deputy president, maigwo marathime arĩa mekũrathimwo na maigwo mangĩ mahĩe wega, mahĩe biũ. 2027 tũkarutwo tũnini twĩkĩrwo deputy president athiĩ na mbere na wĩra wake na president witũ William Samoei Ruto, macoke maigwo wega makorwo me mahĩu biũ. 2032 magaitĩrĩrio deputy president ũyũ aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa igũrũ, tondũ nĩwe woka marugwo ma ihinda rĩrĩa thirikari ĩno itũ yaikarĩra gĩtĩ rita rĩa mbere, kana tiguo andũ aitũ a AIPCA, na megũkorwo me mahĩu. Our deputy president ndũkagĩe na wasiwasi, aya kanitha ĩno waitĩrĩrio ũguo nĩ wathiĩ. Archbishop witũ wa Ng'ombe, maya maguta tũgĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ, na nowe watwĩra haha magongona nĩ makagwo na magathario, kana tiguo itu andũ aitũ? Ndiũĩ kana maguta maya Archbishop no mahakwo mũndũ ũyũ ũtũire agiĩte bũrũri ũyũ ĩ, kana tiguo andũ aitũ? Korwo no mũige tũnini ahakwo na mwĩtĩkĩre ahakwo nĩ Archbishop wa mũrĩ atatũ ũguo, na akĩhakwo ahakwo aroretio mwena ũrĩa wana kũrĩa kwao, nĩgetha makĩambia kũruta wĩra mambie kũruta wĩra ekĩ e njĩra-inĩ athiĩte, kana tiguo? Tondũ mũndũ nĩ atũreheire kĩgio mũno, nĩ mũraigua atongoria haha mũndũ aroka arũgama haha, no mũndũ ũrenda ningĩ gũka gũtũrehera kĩgio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No ndĩna maũndũ merĩ njũĩ. Wa mbere, Your Excellency, nĩ he handũ ndĩronire kanyamũ kandĩkĩtwo nĩ andũ aya makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũcio araigaga atĩ niĩ ona ndirenda kũgeithia Gachagua. Ndũkagĩe na wasiwasi, nĩ tũĩ kĩrĩa kĩragirie ende gũkũgeithia. Gũtirĩ mũndũ metigĩrĩte tawe. Na niĩ nĩ ngũroraga rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ makuonaga, ũngĩanjia kwaria ũguo ũrũme kĩromo ũguo, nĩ mamenyaga nĩ gwathũka. Na hau hatirĩ mũndũ ũngĩoya nginya ruoya. Koguo mũtikagĩe na wasiwasi atĩ haha hena mũgate ũragaywo. Ũyũ mũthuri aikarĩte hau anyitĩrĩire our president Dr. William Samoei Ruto, ona mangĩtinda hau, na I like you and we all love you our deputy president, tondũ ndũhenanagia, waragia ũrĩa kũrĩ, na ndũheaga mũndũ, ndũongithagia ngoma kĩreru, na ĩyo nĩyo njĩra ya gũthiĩ ũtongoria-inĩ. Let us go that way nĩgetha thirikari ĩno itũ ĩrute wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Wa mũthia ndĩkĩmwĩre niĩ ngiuga ũũ ũhoro-inĩ ũcio, Our Excellency, our Deputy President William Samoei Ruto athire ICC nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. We need to tell these fellows straight, na twĩre andũ a ICC, angĩkorwo mũrĩ andũ a ma-rĩ, ambiai kuoya statement cia andũ thaa ici, kana tiguo andũ aitũ? Nĩgetha mũndũ ũrĩa wathiĩ barabara-inĩ gĩake gĩacinwo kĩbanda kana nduka yake kana mũndũ waringwo agwa kana mũndũ woragwo, macira mau mambe kũigwo ICC. Reke mũndũ ũyũ agakora charges ciake ciĩ ready kũrĩa nĩgetha andũ mamenyere kũhe bũrũri gĩtĩo na watho gĩtĩo. Tũhe mwa Kristo wa mũthia amuthia Archbishop witũ, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ na mweke ũyũ na Kristo othe a gũkũ kanitha witũ wa AIPCA. Your Excellency, ingĩkũhe ihoya rĩmwe tu on behalf of the people of Limuru, and I know my friend Kerago will agree with me tondũ tũkoretwo tũkĩaria nake. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩte gwaku na twarĩtie nawe, nĩ ngwenda ũtũteithie mũno, and I want to thank you tondũ ndoka gwaku nĩ ũrahũrire thimũ nguĩte maratathi na ndĩrakwĩra nyumĩte kuona hĩndĩ ĩyo ndamatwarĩte kwĩ president, ngĩũka kũrĩ we na ndaimĩte nginya kwĩ our PS, tondũ thibitarĩ iria ithano ndĩrakwĩraga tũrahoya na ũrahũrĩra PS Tum, thibitarĩ ĩmwe ĩ haha ya Bibilioni, na thibitarĩ ĩyo nĩ ĩmwe ĩrĩa tũrakũhoya tũteithie ũrĩa tũrahũrire thimũ na ũraera andũ acio nĩgetha thibitarĩ ĩno ithuĩ nĩ tũramĩrĩkia ta county, God willing, na mĩeri ĩngĩ ĩna nĩ ngũkorwo ndĩmĩrĩkĩtie, nĩ ndĩmĩcereirie mbeca cia kũrĩkia mwako. Tũhe materials, tũhe equipment no tũteithie kũgĩa na mandagĩtarĩ. Wa mũthia, Your Excellency, haha nĩ twĩkĩrĩirwo karami na tũgekĩrirwo nĩ gavana ũrĩa warĩ kuo na team ya KUSIP, na nĩ ngũka nawe nĩgetha tũkũhoe tondũ tũrathondekire municipality ingĩ ithathatũ. Karami gaka ke haha twĩna kangĩ ke mwena ũrĩa wa kĩanda, nĩ tũkũnyitana na Kĩragũ nĩgetha tũrĩkie rami ya gũkũ. Your Excellency, we gũkũ nĩ gwaku, nĩ ũkũĩ. You know this place. Gũkũ nĩkuo kwĩ the highest concentration of people in Limuru. Tũteithie nĩgetha tũhote gũteithia andũ aya aitũ. Na mau maingĩ na manini, kwenda andũ aitũ na gĩtĩo kĩnene, nĩ tũrũgamei nĩgetha to welcome His Excellency our Deputy President. Karibu sana Your Excellency. Thank you. Please sit down. Presiding Archbishop, Archbishops, Bishop Waito, the board, atongoria othe, ashirika othe a kanitha witũ wa Idi, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Iria ciarera nĩ Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a Idi mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara. Asante. Archbishop, nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na ndakena nĩ gũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩa maguta rĩa kanitha witũ wa Idi. President witũ William Ruto, mũthamaki ũrĩa tũrethurĩire twĩyendeire, nĩ aragĩrwo nĩ gũka, arathiĩ bũrũri wa nja, aracererwo, arahũrĩra thimũ hwaĩ, aranjĩra njũke ndĩmũrũgamĩrĩre na nĩ andũ mana ngeithi. Nĩ mwamũkĩra? Archbishop kanitha ũyũ wa Idi na ithuĩ na William Ruto, ndũgũ itũ nĩ nene na ya ma na ya bata, na koguo ndĩ gũkũ ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩrĩa maũndũ maitũ marĩ maritũ biũ twĩ handũ haceke, kanitha ũyũ nĩ warũgamire na ithuĩ. Na niĩ ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ igongona rĩrĩ rĩa maguta, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ hakwa niĩ mwene na mũthamaki witũ wa bũrũri ũyũ Dr. William Ruto, ndĩmwĩre ma nĩ mwatwĩkire wega, nĩ mwatwĩkire wega na ma yario ma twarĩ handũ haceke, nĩ ma tũtiarĩ handũ hega, nĩ twahatĩrĩirio mũno, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtwenda o ũguo burĩ gũtarĩ gĩtũmi ona kĩmwe, mũgĩtũhoera Ngai, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũmĩrĩria, mũgĩtwĩra tũtigetigĩre, Ngai witũ nake akĩigua mahoya manyu agĩtũiguĩra tha. Tũrĩ ciana o ũguo hũthũ, maithe matoĩkaine, nyina matoĩkaine, andũ matarĩ kĩene, matarĩ kĩharĩro, mũgĩtwambararia, mũgĩtũtua thamaki. Atongoria a Idi arĩa othe me gũkũ na kanitha wa Idi, handũ ha William Ruto na niĩ mwene, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. O rĩngĩ andũ a Idi, kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Twĩna ngatho nyingĩ, tũtirĩ na ciugo cia kũigana. Tũgũtũra tũmwendete na tũkamũhe gĩtĩo. Maũndũ manyu tũrĩroraga ta iria rĩ riko. Kanitha ka Idi, maũndũ manyu makahĩtana twĩ mbabu. Na matũngĩkerwo nĩ marahĩtana twĩ mbabu, matũkauma na thabuni. Tondũ mũrĩ andũ ega, mũrĩ andũ a ma, mũrĩ andũ a kĩhoto, mũrĩ a goro, na mũrĩ andũ atĩĩku. Mwageririe gũticwo mũtweherere mũkĩrega. Mabishopu maya maitũ makĩenderio guoya, na tũkĩmera meherere tondũ matingĩhota gũkoma thimiti-inĩ. Akibishopu ũyũ wa ng'ombe no agĩkũhota gũkoma thimiti? Ngĩmwĩra we akibishopu we eherera, niĩ reke ngome thimiti ndĩ mwana wa Mau Mau. Ona ndakoma thimiti thĩ ndiakiumire. Magĩticwo, makĩrwo nĩ makuohwo, makĩenderio guoya, no kanitha wa Idi ũkĩrũgama na ithuĩ. Na president nĩ anjĩra ndĩmwĩre, e president wa Kenya, maũndũ manyu nĩ mega. Na niĩ ngĩnjokie ngatho nĩ archbishop aitũ atatũ me haha nĩ kũnyitana. Noguo mwanjũria nĩ ndetĩkĩra, nĩ nguoya wĩra wa gũtwarithia kũnyitana gwa kanitha ũyũ witũ ndũkanarũe rĩngĩ, tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Njoke njuge kanitha wa Idi nĩguo warũire wĩyathi na nĩ wariganĩire. Na rĩu niĩ ndĩkĩmwĩre ndĩ mwana wa Mau Mau, kahinda ka Idi kũririkanwo nĩ gaka. Nĩ gaka. Koguo njuge nĩ tũkũbanga, bodi nĩ ĩgũka, ndaheana mũthenya mũke twarie. Mabishopu aya othe nĩ ngũmeta, moke tũhoe, tũrĩanĩre, twarie. Nĩ tiguo? Njoke ndĩmanyite othe, ndĩmatware kwa mũthamaki wa bũrũri, twarie, mamũhoere, twarie, tũbange maũndũ ma kanitha ũyũ witũ. Na tondũ ndĩraugire thirikari ĩhiana kambuni nĩ ya share. Share cia thirikari ya Ruto, kanitha wa Idi cianyu nĩ nyingĩ makĩria. Noguo Regina ũrauga nĩ ma, no nginya ona ithuĩ tuoye andũ aigana ũna a Idi twĩkĩre thirikari-inĩ. Kana tiguo gũgĩthiaga? Na niĩ ndirauga andũ makanjugĩrĩria, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mũrĩmi rĩ, mũndũ ũrĩa ũhandaga rĩ, nĩwe ũgethaga. Na ũngĩaga kũhanda rĩ, ndũngĩgetha. Na mũndũ ũngĩ ndangĩhanda we ũkĩmugagĩrĩria, na gũtirĩ wĩra ũraruta, arĩkia kũhanda ciamera, akĩkinya kũgetha atĩ we nĩwe wĩ mbere. Na nĩguo ndamerire ndamakora harĩa raini harĩa State House kwa William Ruto, marĩte raini. Arĩa matahandire nĩo me mbere, arĩa mahandire me thutha. Ngaruta arĩa me thutha arĩa mahandire, ngamatwara mbere, arĩa ngamacokia thutha meterere. Tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. No tũngĩkĩgetha mũgũnda gũtigare kĩndũ, ithe to makĩingĩre moe maitĩka. Hakĩrĩ mahĩtia. No gũtirĩ hĩndĩ kũngĩhotekeka. Na nĩkĩo rĩu ũraigua makĩgeria gũtũtindĩka atĩ moke atĩ tũgayane thirikari. Marĩ na mweke wa gũcaria thirikari, makĩgwa. Ĩno itũ nĩ matigane nayo. Na niĩ ona marauga atĩ nĩ ndegaga, niĩ ona ti niĩ, nĩ andũ arĩa manyandĩkĩte. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Mũndũ wa mwandĩkwo angĩkorwo wĩra waku nĩ kũhingũra kĩhingo, wĩragwo nĩ mũthũngũ, hingũra kĩhingo kĩrĩkũ? Werwo hingũre ũkahingũra, werwo hinge ũgeka atĩa? Niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũranjĩra mũtirenda ngeithi. Mũngĩnjĩra nĩ mũrenda rũciũ. Nĩ mũrenda ngeithi? Rĩu niĩ nĩ matigana na niĩ. Ndĩraiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia. Niĩ no njĩtĩkĩre kũmũgeithia. Niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio, niĩ ndingĩkorwo ho, tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio ũrarĩ mũndũ mwega ũrutaga thĩinĩ wĩkĩre kĩongo. Ndire hau, ndire hau, ndire hau. Koguo nĩ erwo, erwo nĩ mũĩ, nĩ mũĩ ũrĩa gwathire. Ageithirie mũthamaki witũ mũndũ warĩ mwega, twatũraga nake tũhete gĩtĩo, nĩ mũĩ ũrĩa gwathire. No mũnjĩre ngeithia mũndũ ũcio? Andũ a Indi no mũhĩtithie kweri, inyuĩ no mũhĩtithie. Niĩ ona korwo no gũtuĩka kwĩ mũndũ ũngĩmũgeithia, niĩ Rigathi wa Gachagua, niĩ ndirĩ hau. Niĩ nĩ mũĩ ndĩ mũthuri wa pastor, na ndikwenda, na niĩ ndikwenda maũndũ maingĩ. Niĩ hau ndirĩ ho. Ningĩ rĩ, marauga atĩ nĩ magũcoka barabara, ngamaikia mahiga, nĩ ndĩraririe. Ndĩrauga gũtirĩ mũndũ rĩngĩ Kenya rĩngĩ yuraga ĩkĩaga ũgathũkia kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩ ndĩraririe na mũthamaki wa Gĩkũyũ ndaragia kerĩ. Nĩ ndĩraririe ndĩmere atĩrĩrĩ, magĩthũkia indo cia andũ rĩ, mũkungi rĩ akorire ũ? Na Waicaka eheri rĩ, nowe Waicaka? Koguo rĩ, we ũkĩbanga ũrĩa ũrabanga ũmenye mũkungi akorire ũ? Ndarĩkia nĩ mwanyita ũrĩa ndĩrauga. Gũtirĩ, nobody. Let them have discussions. These people reached out to our president. They said they have reached a dead end. They want an exit strategy. The president said, fine. Go and discuss your issues in parliament. No problem. President called us and told us, we said, fine. Call off the protests, go and talk in parliament. Fair enough. Go and discuss. Within the constitution, within the law. They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere. But I want to say, like I said last Saturday, no one, no one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen. Whatever they want to do, we are fine. We have no problem. Tuko sawa. Vile watu wanataka kufanya, mtu afanye mambo yake, lakini mali ya raia iheshimike. Agiuga indo cia andu a nyumba ĩno itũ ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi, mũndũ akĩrotera indo ciene atigana na indo cia nyumba ĩno, tondũ ithuĩ tũrĩ aruti wĩra, tũkĩraga tene tũkerutanĩria kĩndũ kĩa mũndũ kĩheo gĩtĩo onokorwo kaigana ũguo. We okorwo andũ aku matirutaga wĩra, ũmenye ũrĩa ũgwĩka nao, no ndũgoke gũtũthũkĩria bũrũri na gũthũkia indo cia andũ. Ũhũre wa bĩbĩ na kanua gatheri, gũtirĩ mũndũ ũgũkwarĩria, no kĩndũ kĩa mũndũ ndũkahutie. Na nĩmwaiguire ngiuga Nairobi rĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ matatũ nĩ ikũingatwo Nairobi, ithe mũtiaiguĩte? Ngĩmera mũngerie, ĩĩ mũnjikie kara ritho. Nairobi ĩyo nĩ mũĩ nĩ yaũ, indo icio nĩ citũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩrio gũthũkia biacara ya mũndũ. Thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩ ya gũkũria na kũgitĩra biacara. Na tũrauga mũndũ ũrathũkũmaga 500, Ruto atanatuĩka president athũkũme 700. No ti ũrĩa ũrathũkũmaga 500 athũkũme 300. Koguo njuge ithuĩ thirikari itũ nĩ ya kũgitĩra indo. Na ndĩmwĩre nĩ tũkwanjĩrĩria wĩra wa kahũa na macani na iria. Ona andũ a Limuru ndĩire nĩ ngũka kũmũcerera. Andũ a Gĩthũngũri ndĩire nĩ ngũka kũmũcerera. Tũbange ũrĩmi witũ, tũbange maũndũ maitũ. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ Mũgĩkũyũ na Mũkenya acokerio gĩtĩo gĩake, acokerio ũtonga wake. Tũrenda atimia aitũ macokie riri wao, tondũ mũtimia nĩ kĩbeti na maĩ. Katiguo eni atimia aya aitũ me haha tũrenda wona twathondeka kahũa, macani na iria na biacara, itambaya ici mekĩrage tu mũthenya wa kĩgongona, mũthenya wa gĩathĩ. Thikũ ici ingĩ magekĩrwo kĩnyũngũ, magathondekwo, makathakara, makagĩra. Katiguo atimia? Eni mũtumia ena kĩndũ kĩbeti agũkinya ũguo, agakinya wega, mũthuri wake amwona akauga, ĩni nona cio nĩ wakwa. Katiguo? Tũrenda mũtumia agathiĩ agathondekwo njuĩrĩ kagĩra, akaingĩra nduka-inĩ, akera mwendia, ũka nyita ngiri ici igĩrĩ, rehe kĩburana kĩrĩa gĩtagwo kĩnyau. Ĩni agekĩra kĩnyau, agathakara, akagĩra tondũ ena kĩndũ. Tũrenda bũrũri ũyũ ũcoke ũrĩa wahanaga tene, ciana igatũnga manyina tondũ nyina nĩ akuĩte mũgate kana irigũ. Ũmũthĩ ũyũ ũroka ũrũngiĩ ta mũtĩ, gũtirĩ mwana ũngĩ gũtũnga. Tũrenda tũcokie bũrũri witũ harĩa watũraga na tũcokie gĩtĩo kĩa andũ aitũ, na rĩrĩa tũrĩka ũguo maũndũ maitũ nĩ marĩagĩra. Koguo niĩ Archbishop, ũguo twarĩkanĩra, bũndi yũke tũikare thĩ tũcire, mabishop moke tũikare thĩ tũcire, mũcoke rĩu wona maũndũ magĩra ũguo wa mũcebo auga auga twambe tũcokie mahea. Rĩu ti kũru mũno. Rĩu no rĩu nĩ kũragĩra. Twarĩ handũ horu. We we we, koguo nĩ tũkwanjia gũka makanitha-inĩ, twake makanitha maitũ. Twarĩ kanitha wa Keno ũrĩa waikirio tear gas nĩ andũ acio, nĩ tũrokire kanitha ũcio tũraka, ũcio wa Gĩthũngũri nĩ tũgũka twake. Mũtwĩtage Sunday tũke tũnyitanĩre tondũ ũyũ nĩ kanitha witũ. Ũguo niĩ nĩ ndacokia ngatho mũno mũno makĩria. Twathiĩ na president ũnyũ njerũ kũhingũra barabara, tume hau tũthiĩ Karau kũhingũra kĩganda kĩa waru, tume hau tũthiĩ o Njoro kũhingũra barabara. Koguo ithuĩ twĩ wĩra-inĩ, andũ a gũikia mahiga nĩ maikie, andũ a kũruta wĩra marute, andũ a kũhoya Ngai mahoe, o mũndũ arute wĩra wake. Arĩa marugire wĩra wao nĩ gũikia mahiga, reke maikie, no matigatũikĩrie, mamenye kũrĩa magwĩka atĩa, magũikia, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩra mwana mũgongo. Katiguo na ũrĩa wĩ nake ndagũkĩnengera cũya mũnyitĩre. Ĩni koguo matigatũgerie mũno. Njoke njuge na mimi niseme, mimi sina maneno, mimi wasiniingilie, mimi nafanya kazi yangu. Hawa watu walinichagua wakaniambia kazi yako ni kulinda na kumchunga William Ruto, na ukiona mtu anataka kuharibu serikali yake unakataa. Mimi hiyo ndio ni kazi nipewa na hawa atinyo mwahaire wĩra ũcio. Mimi lazima nifanye kazi yangu na niko na mshahara. Kwani utakula mshahara bila kufanya kazi yako? Sasa lazima tukae hapo. Kwa hivyo waachane na sisi, sisi tuko sawa, tunafanya kazi, tunasaidia president wetu anafanya mpango. Wangojee serikali yao ikija, watafute kura, wakichaguliwa sawa, wasipochaguliwa wakae kwa upinzani. Hakuna story mingi, mambo itakuwa sawa sawa. President yanjira ndĩmũgeithie, nĩ mwageithĩka? Eh, na akĩnjĩra ngĩũke tondũ nĩ gwa thigũkũ rĩ, kana ti gwa thigũkũ? Eh, anjĩra atĩrĩ, Archbishop, kanyamũ karĩa anengera ti ga gwaka kanitha, nĩ ga thigũkũ ya andũ aya nĩgetha mũmenye ũrĩa makũinũka. Nĩ tiguo president witũ nĩ anengera ciringi mirioni 2 ndĩmũrehere cia thigũkũ. Eh, na nĩ mwana wanyu rĩ, ndakĩongerera mirioni 1. Rĩu Archbishop, mirioni icio 3 rĩ, andũ arĩa marokĩte maguta rĩ, mũkĩmabange thigũkũ kahau ti hega. Nĩ mũkũgeithania, nĩ mũkũgeithania mainũka. Kende muonie maminista maitũ. Twĩna minista witũ haha, ũka haha, ũka haha wa mĩano. Rĩu thirikari ĩno ndaugire andũ arĩa ũyũ ngere ĩno mũrona haha, ithuĩ ndĩrona ũguo ĩratheka wega, nĩ wa kũrĩa Nyandarũa mwena wa Ndaragwa, nĩ minister witũ wa East Africa na nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ mothe ma ukame, gũcaria irio, gwĩka atĩa. Etagwo Rebecca Meano, mũhũrĩre irũĩ. Ũyũ nake etagwo Zakaria Njerũ, nĩ wa kũrĩa Nyaikuru, nĩ minister witũ wa mĩgũnda, nĩwe ũheanaga taito. Rĩu we ũmenya nĩ ndĩrakwĩrire andũ a mau mau arĩa matũraga maikaraga icagi, taito ciao thondeke. Eh, ũyũ etagwo Njerũ, mũhũrĩre irũĩ. Ũyũ nake ithe mũtikĩmũĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, ũyũ njamba itũ, nake nĩwe mũnini wa ũyũ, nĩwe assistant minister wa ũyũ. Ũyũ wĩra wake gũtirĩ wĩra, wĩra wake no kũheana mĩgũnda na title. Koguo angĩkorwo kwĩ ũndũ waku wa mĩgũnda ũrũgamĩte, Kĩmani Ngũnjiri haha nĩguo. Kĩmani Ngũnjiri, nyũmba ĩno itũ mengĩkona ũru, we nĩwe tũkoria ũhakikice gũtirĩ mũndũ mũgĩkũyũ na mũkenya ũtarĩ na gathangũ gake, mũndũ akamenyaga harĩa agathikwo nĩ hake, kana tiguo? Nĩ akũhota kana ndakũhota? Mahũrĩre irũhĩ. Koguo niĩ ndakena, leta hiyo nini tupatie.